tũngĩhoya nĩ gũkorwo na mĩtaratara mĩega nĩgetha kila mũndũ ahote gũkinyĩrwo. Kwĩna arĩa makomete itanda-inĩ ciao na thirikari ndĩngĩhota kũmakinyĩra, na ithuĩ representative twĩna hinya ũcio na nĩ tũkũhota kũmakinyĩra nĩgetha monage mbeca icio mweri. Nĩ matige kũhitha ciana icio, na nĩ ngoretwo ngĩmarĩria mũno na kuma twabomu gĩkundi gĩkĩ nĩ nyonete kwĩna ũgarũrũku tondũ nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria na ũingĩ na makahota kuonania ciana icio, na tukahota kũmabuata tuka make sure atĩ ciana icio nĩ maracirehe kũrĩ andũ nĩgetha ona tukiona ũteithio makahota gũteithĩkĩra ho. What is there is enlightening the community, because there is still a lot of stigma, a lot. You'd be surprised. First of all, with the actually educated community. Like, people do not know conditions like autism, how people should treat children with autism. We are suffering because of that, because we have to do so much training. But we are hoping with organizations like ours, we'll be enlightening people, we'll be training people, we'll be making sure that we are creating the right awareness through our different forums.